tukorwa tumenyereire for the last 11 months kuma January na riu nitwaingira December no tukirire Ngai ni wega ni undu wa utugi wake ni undu wa gukorwa tuhigite muoyo atuhete ugima mwega wa mwiri gukorwa ati ni turahihia kiu ni kirathimo kiiganu kiria Ngai witu agituhete na ngakihoka ati onawe ni uramucokeria ngatho ni undu wa gitumi kiu no nyende gukimenya ukihana atia na muthenya wa umuthi ari muthenya wa tariki 1 ni muthenya wa mwanya muno makiria thiini wa bururi witu wa Kenya ni gukorwo uyu ni muthenya uria twitaga World AIDS Day kana gukorwo tugikungwira kana tukiririkana arwaru othe a murimo wa HIV and AIDS haria othe hari ucio niwe tugukorwo tukenda kuririkana muthenya wa umuthi na oho tugakorwo tukirehe awareness kana andu gukorwo makimenya maundu maingi wa mbere ni kumenya HIV igwatanagio atia ungigiririria atia ungimenya winayo ungika atia na oho no tugikorwo tugikiona maundu maria magikoretwo makihanika megemaine na murimo uyu tondu kwa ihinda iraya ni kuragikoretwo ni gwakorirwo gukiumira ndawa cia HIV iria ciagikorirwo igiteithiriria andu aingi muno makiria gukorwo ikinyihanyihia uhoro wigie kugwatania kwa HIV kana ugakora ginya murwaru arwara hihi kwina ndawa iramugiririria gukorwo akirwara muno makiria kana condition yake gukorwo igitherema makiria tuko tukireria maundu maingi tondu ukinyaniria thaici andu aria mena murimo wa HIV and AIDS thini wa bururi wa Kenya ni andu 1.3 million aria mena murimo uyu 15 years and above ni andu 1.2 million na andu aria mena murimo uyu a miaka 14 acio ne teens gucoka nathi no namba nene ni gukorwo ni andu 64,000 andu arwaru aria marakiruo makirwara murimo uyu wa 2025 ni andu 19,991. That is a very huge number ya andu aria marakiruo makirwara murimo thini wa mwaka uyu na uguo ndagitari na gukorwo agituteithiriria gukorwo tugikimenya tungigiririria atia na we murwaru ungika ati na tuhota gukimenya ni ata tungihota gukorwo ginya tukirumbuya arwaru othe a murimo uyu wa HIV kwa ihinda riri kuma ithere ikirekari ya mbere thaici ginya riri ikihanda wega thinashara ni tugikorwo na mugeni tukorwo na ndagitari ugwitwa Jane Nderi ucio ni director Turning Point tukithathaura uhoro wigie murimo uyu oho no tugikorwo na murwaru umwe wa murimo uyu ugwitwa Lea wa Fere agitutariria rugendo rwake rwa gukorwo na murimo ucio amenyiria atia na uria agikoretwo agitirithania naguo thiini wa ikerekari ya thinashara guthii uguo ginyagia themwe tugukorwo na Dr. Samuel Kenyanjui onocio no ndagitari uhigireire maundu-ini megie AIDS healthcare na gukorwo agitwira uria tugubatie gukorwo tukirigita kana tugitungatira arwaru a murimo ucio no nyende kwaraniria hamwe nawe ukinjira wiku ukiuria kiuria o giothe ugitambura mundu wothe ndi haha ni undu waku ugotuma kiuria giaku kuhetukira nenda citu cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa ya Wahu wa Karithi ona kana WhatsApp na namba itu ihauthi wa gicicio giaku kwa ihinda riri dirana guest kana mugeni witu ni arikite gukinya thiini wa studio ndagitari ugwitwa Jane Nderi karibu sana daktari. Thank you so much. Kohana atia Kohana atia niko wega fio kohana atia uhana atia nie ndi mwega fio no rungarite fio thank you muno ni ndona kodwari goko studio ngire ndagitari kuringana na uria waheana statistic hiyo. All right kabisa it is perfect thank you muno karibu sana. Asante. You're looking amazing. Thank you and you too. Thank you. Guhe kanya gaka ndagitari wambirore kamera itu tugeithie no twire wikaga atia. Okay muthikiriria wa Kameme TV ni ndakugeithia hwaini wa umuthi ni wageithika ni ndiracokia ngatho ni guka haha ringi guka twariririe murimo wa mukingo. Yes. Na ndutaga wira na Turning Point kuria ndutaga ta program director na ni ngoretwo ngirigita andu aria mena murimo wa mukingo ta miaka 15 mithiru. Okay. Ni njokete ni kwiragwo ati mundu ndaiga matumbi make mothe gikabu kimwe. Nima. Ni njokaga ni ndutaga wira na ICA Lion kana ta financial consultant. All right. Koguo ni twikaga maundu macio mothe. Okay. No umuthi tugukorwo tukiaririria uhoro wa mukingo ni tondu muthenya wa umuthi ni kuririkana mukingo kinyite ha ni maundu mariku tungika na ndaigwa watarire maundu maria tugukorwo tukihutia niguo. Thank you muno. Asante sana. Na njitago ni kugete ni tayako na njitago Jane wa Nderi. Yes.
kuma kundu guthi gwitũ tũraca Nyandarua County. Okay. Na nĩ ndakena gũkorwo ndĩ haha. Thank you so much. Thank you. Mwendwa wa Kameme TV nĩ wega nyambe ngũmenyithie atĩ mũgeni ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Lucy Wabĩrĩ ũrĩa nĩ ũmwe wa arwaru a mũrimũ ũyũ wa HIV tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩtakĩrĩ kũraihu o tũgĩthiaga na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩambanĩrĩria na Dr. Jane Nderi. Twarora statistics ici ciĩ haha ironekana ciongererekete mũno makĩria na gĩkĩro kĩa igũrũ, no tũkĩambĩrĩria no twende kũmenya ũmũthĩ haswa nĩ mũrimũ ũrĩkũ na nĩ kĩ haswa tũraririkana. Okay. Mweri ĩmwe wa Dithemba hingo ciothe kuma mĩaka ya 1990s nĩ tũkoragwo tũkĩrora tumĩte kũ na tũrorete kũ thĩinĩ wa mũrimũ wa mũkingo. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ ithuĩ mandagĩtarĩ na andũ arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ arĩa marigitaga arwaru a mũrimũ wa mũkingo, arĩa tũcokaga tũkarora mangĩka atĩa, tũkarora infection ikinyĩte kũ, tũkarora ciana iria iraciarwo nĩ atumia arĩa me positive, tũka make sure generation iyo nĩ igakorwo ĩ HIV negative. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnene mũno, na ũrĩa mũmenyete nĩ atĩ mũrimũ wa mũkingo nĩ ũhũrĩtwo ihũra inene mũno nĩ tondũ ũhoti ũrĩa twaheagwo twarĩ kana ka US karĩa kaheagwo maũndũ mothe nĩ ũrehitaji ndawa ke ndawa, nĩ ũrehitaji kwandĩkĩrwo mandagĩtarĩ nĩ ndakwandĩkĩra mandagĩtarĩ. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mahanĩkaga. No kuma President Trump atuĩke president nĩ atwĩrire kana ke mĩaka 40 nĩ mũkingo wĩ mĩaka 40 thĩinĩ wa Kenya. Gũtirĩ kana ka mĩaka 40. Ko mũrĩ mĩaka 10 nĩ ingĩamũ support. No rĩu to mũrĩ mĩaka 40 nĩ mũkũji support. Na kĩgũithia uhe kana ũteithio ũrĩa makoretwo magĩtũhe mĩaka mĩingĩ by more than 60%. Na nĩ ngwenda ũmũthĩ kũrũgama haha na njuge I feel you my fellow medics. Nĩ tũrĩ na mandagĩtarĩ ta 34,000 macokete kwaga wĩra kana makarũgamia mawĩra mao. Koguo nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno maracaya, family iracaya tondũ nĩ mararĩ na wĩra na rĩu nĩ macokete gũtuĩka wa kũrũgamio nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Koguo mũrimũ wa mũkingo nĩ ugĩte ihũra inene mũno, na kũringana na maũndũ macio mahanĩkire kuma hĩndĩ ĩrĩa Trump atuĩkire president, nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno nĩ tondũ government itũ ndĩarĩ ready. No nĩ meragwo makerona nĩ gũgũthũka. Ithuĩ tukona ici no gũtũtisha kũrĩa matũraga matũtishĩte until gwathũkire na rĩu twĩ haha. Na nĩ tũkuona tũkĩrora statistic nĩ tũkũrora number 1 atĩ thĩinĩ wa andũ igana andũ 3 thĩinĩ wa Kenya mena mũrimũ wa mũkingo. That is number 1. Andũ arĩa magũmĩirwo mũno mũno nĩ mũrimũ wa mũkingo nĩ atumia. Na atumia ana harĩ igana mena mũrimũ wa mũkingo na athuri erĩ harĩ igana mena mũrimũ wa mũkingo. Nĩ tũracoka tũkona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire infection andũ arĩa maragĩire mũrimũ wa mũkingo nĩ marongererekire mũno. Na nĩ tũkoretwo o mwaka nĩ tũrathiĩ mũrimũ ũgĩthiaga thĩ, no mwaka ũcio ũrathirire ĩrongerereka zaidi. Na nĩ tũronire atĩ nĩ kũrarĩ na wongerereku wa infection cia mũkingo by 19%. That is huge. Very huge. That is so much. Na andũ arĩa mũno matuĩkĩte a kũgĩa mũrimũ wa mũkingo me gũkũ Nairobi. Na nĩ ndĩrera andũ ndaima kwĩra Gen Z ĩngĩ hau akĩnjĩra ithuĩ tũthimaga na maitho. Ndamwĩra rĩu reke ngwĩre we thiĩ na mbere gũthima na maitho. Thikũ cia gũthima na maitho nĩ ciathirire tondũ rĩu andũ nĩ manyuire ndawa magĩtĩkĩrwo nĩ ndawa magĩthakara, wacemania nake ang'arĩte gũng'ara. Na rĩu nĩ wega ndũgathime na maitho na nĩ ndaigua nĩ ũkũhutĩrĩria ũngĩgirĩrĩria atĩ nĩ twamenya Nairobi ĩno tũrĩ nĩkuo mũrimũ wĩingĩhĩte zaidi. Kĩndũ kĩngĩ ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ kĩndũ kĩrangĩgia ngoro yakwa mũno nĩ tondũ wahu hĩndĩ ĩrĩa na ndakũraga rĩ, tata witũ nĩ akuire hĩndĩ ndarĩ about 9 years nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũkingo. Na hĩndĩ ĩrĩa akuire nĩ ndaiguire tondũ no menya tata ũrĩa the rich auntie in town ũrĩa ũkũrehagĩra tũratũ gakuotega kũrĩa gĩcagi-inĩ no menya ũhũraga kĩbuti cukuru gũcoka na kĩ na kĩ. Koguo nĩ ndaiguire ngoro yakwa yaritũha mũno na nĩ ndarĩ very sure that is what I want to pursue. Koguo ũmũthĩ ũngĩona andũ magĩkua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũkingo nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩ nditũ mũno. Na mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrarĩ na andũ 24,000 people nĩ marakuire kumana na mũrimũ wa mũkingo. Nĩ tugaga atĩrĩrĩ HIV virus ndĩũragaga mũndũ, no mĩrimũ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa mwĩrĩ kwaga
kwaga kiria gitagwo atia soldiers hinya wa kurwa na mirimu iri engire niyo yuragaga mundu na ni turari na andu 24,000 people ni marakuire mwaka ucio rathirire ucio ni undu tutagiriire gutwika comfortable naguo ucio ni uhoro twagiriire kurwa tumenye atiriri riu gera gwatiriri nyina akwari it scratches its own back koguo no nginya tumenye atiriri funding ni yakehera uteithio no wehera what else can I twike atia twambiririe na haria wambiriria ukiuga na bendo ni yakorwo ikiongerereka na gikiro kia iguru muno almost 19,991 that is almost 20,000 infections ira kwa ikiongerereka mwaka uyu why this year na ciongerereka na gikiro kiu kia iguru uguo niki thank you muno ore ngiuga ni atiriri hindi ya mwaka ucio urathirire ni kurari na disruption nyingi muno na by this year theme ni overcoming disruption and transforming the HIV response kuga atiriri no nginya tumenye atiriri disruption icio kana maundu marahanikire thini wa field ya HIV ri ni atia tungika koguo ni undu wa disruption iyo ri thibitari ri urathiaga ri ugathii ugakora ni hinge ndagitari uri onaga ri ugathii ukamukora ndari ho niguo ugacoka mwana uri okuwete ri ugathii thibitari ukero gutire ithimi ndukuguruka ugacoka hauti haiganu dawa iria uraheagwo miri 6 thaici urathii ukero no uheirwo wiki 2 tondu gutire dawa gutire ithimi atumia aria mohete nda marathi makero tutire na dawa thaici koguo no nginya ugakoraga ati ringi ta kliniki one of the clinic darutaga wira arwaru ingi muno ni mahurire thimo makenjira ndagitari wiku twakora kliniki ni hinge as much as thibitari ni arutite wira munene muno wa kuhura thimu kumera tutiguko ringi mundu ni agire kuona message iyo koguo that is one of the cause iratumire HIV ithiguru muno ati mathibitari kliniki nyingi iria cia supported na ni NGOs ni cia hingirwo igatigara iria cia government na ni njuga thibitari cia government ti njuru no ri ni ugukora atiriri ndagitari uria wi hau ri ni umwe we umathira njire agicoka ni akorire andu ni maingihire na gutire mundu utanogaga riu ni ugukora atiri ni undu wa human resource kana ndagitari aria mekumukotia iganu ri ni ugukora ringi matingihota gukava mundu wothe uri urari can you imagine at 66% ya NGOs ni marahingire mirango yao ni undu wa kwaga funding 66% icio ni thibitari nyingi muno iria cia supportagwo ni uteithio cio twaheagwo kuma na nja koguo thaa ici ni ndirona government ikiruta wira munene muno wa kindu gitagwo integration ni kuga atiriri atwathi thibitari to ndagitari uri omwe wonaga andu a mukingo ungiona ndagitari ungi o wothe nake ni gutuika wa guguteithiriria koguo ni turaiga atiriri andu ndugaikare muci ati ukiuga thibitari cia government thie kuu ni uguteithika ni tondu nao ni andu ta ithui na wathie kuu ni guteithika koguo ndugaikare ukiuga thibitari ire ndathia ni ahingirwo umagara uthie umerie dawa ciaku kindu kiria kingi ngiuga ni atiriri stigma kuimena na rimwe ithui ni twimenaga ugiciria mundu uri ungi ni aramenya wina mukingo na most of the time ona ndoi ni njiraga mundu ati no i matatu-ini meria dawa yo yaku ungikamenya ati wewe tuikarite na unjire ni ya mukingo onawe ni unyuaga dawa nima tondu atire wamenya ati ciamenyo wamenya ati ciamenyo ati ino ni ya mukingo gutire kindu ta kiu rimwe ni self stigma na hindi ingi ni stigma ya andu aria mamenyete hali yetu na ni njiraga andu angikorwo ni tu overcome murimu wa mukingo no nginya tu support andu aria menaguo tuko tukingira hau uguo no rikiru ni wakorwo kigweta andu aria mongererekete na gikiro kia iguru ni atumia ni waingi mena moyo na andu anini ha twambe turore uhoro wigi atumia twende kumenya niki namba ya atumia ya thie iguru gukira ya athuri thank you so much kenyambe ngurie kiuria thini wa muciiri na ngohopu andu aria maratirorera ni andu me above 18 years who negotiate for sex no ugaga umuthi reke tukomanie kimwiri rimwe ni atumia na rimwe ni athuri okay atumia acio ni ndamurutira ngobia but normally game wakarago mari athuri aingi ni athuri nio makoragwo makiuga today is the day the same way agikoni ndirariha rent yaku ri ngakurihira nyumba ngakurihira irio ri no
ingĩũka nyũmba yaku nĩ ũkũnjĩra reke ũmũthĩ tũhũthĩre mũbira Asha nĩ hinya mũno koguo nĩ gũkora atĩrĩrĩ atumia matirĩ power of negotiation poverty rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ ũrahe kila kĩndũ rĩ ndikuota kũmwĩra tondũ nĩ ekuona aya nĩ ũrambĩrĩria kũnjira nĩ wanjira ũmũthĩ nĩ gũkora maũndũ macio makĩ happen na tena rĩ njĩra itũ ya ũciari rĩ nĩ ya kũ receive nĩguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa wekĩrĩrwo kamũrigo gothe harĩa rĩ na ũgakamũkĩria mwĩrĩ-inĩ na nĩ gũkora athuri rĩ njĩra yao arĩkia ũhoro nĩ eka nĩ ũguo nĩ arĩkia we ũgatigwo na kĩ so all those contributions nĩ citũmaga so nĩ ũrĩa tũmbĩtwo number 2 poverty na negotiation power ũgakora mũtumia ndarĩ na negotiation power ũtarĩ kanyamũ gaku reke ngwĩre no ũrĩa ũkerwo ũrĩa ũgakora na mũtumia no eke maũndũ manene mũno nĩ ũndũ wa mwana wake nĩ ũgũkora mũtumia tarĩu kwa hĩndĩ twathiana gũkũ Korogoco ugakora mutumia arĩirwo raini nĩ arume arĩa rĩu makĩendagia kĩmwĩrĩ nena twana tũnini aigĩte twana o hau rĩu nĩ ũkuona ũrĩa ũroka rĩngĩ akamũhũra ũngĩ agoka akamwĩra rĩngĩ akamwĩrĩte nĩ igana nĩ oka nĩ igana 50 kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga atumia makorwo matarĩ na negotiation power na nĩ tũraruta wĩra mũnene mũno wa ku empower atumia nĩguo makona kanyamũ mararuta wĩra amenye na moko merĩ Ngai nĩ amũheire moko merĩ magũrũ merĩ na hakiri na no arute wĩra na ahote kũjitegemea. That's true. Tukirora namba ĩno ya ciana 14 and below icio nĩ teens thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ 64,000 which is quite a big number. Yeah, it is. Ciana na nĩ guokĩte atĩ no cigĩrĩrĩke mwana agĩciarwo kũgĩa na mũrimũ ũyũ rĩ nĩkĩ gwatuĩka ningĩ nĩ ciongerereka na gĩkĩro gĩkĩ? Okay. Rĩu rĩ hĩndĩ mũtumia ohete nda rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga na nĩ kũrĩ ithimi mũtumia agĩrĩire gũthimwo thibitarĩ nĩguo amenyekane kana ena mũrimũ wa mũkingo ĩtiguo. Number 1 nĩ tuonaga atumia aingĩ mũno mathiaga clinic hĩndĩ ĩrĩa rũciũ nĩguo kũgĩa mwana ũgathiĩ hau ũrarora na thiĩ ũguo ugaga nĩ ndoka kega gabugu gaku ga thibitarĩ ndithiaga nona na hĩndĩ ĩyo rĩ twambe tũrore atĩrĩrĩ mwana agĩaga mũrimũ wa mũkingo atĩa no agĩe mũrimũ wa mũkingo maita matatũ kana ũhoro-inĩ ũtatũ. Number 1 nĩ hĩndĩ ĩrĩa wohete nda tondũ thakame yaku no ĩkorwo rĩngĩ virus ciaku thĩinĩ wa mwĩrĩ cigũrũ mũno nĩ ikũ-penetrate na ithiĩ ikore mwana. That is number 1. Number 2 nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramũciara no hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa mwana nĩ kũgĩa na hatĩka nene mwana ũcio akiuma thĩinĩ wa njĩra yaku ya ũciari akiuma nĩguo oke thĩ thĩinĩ wa mũgaganyũko ũcio rĩ mwana no agĩe na mũrimũ wa mũkingo nĩ tondũ hau nĩ kũrĩ na a lot of mixing ya thakame yake na thakame ya mami wao kana maĩ marĩa mahũthĩkaga. Ya gatatũ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana aronga rĩ mwana ũcio no agĩe mũkingo kũringana na iria rĩa mami wao. Koguo umenyete maũndũ macio matatũ rĩ rĩmwe mũtumia ona no ko nĩ athimirwo agĩkorwo sawa agĩcoka akĩgĩa mwana o wega no hĩndĩ ĩyo agĩa mwana akĩgĩa mũrimũ na ndamenyire na nona rĩu atumia matithimagwo after magĩa mwana hĩndĩ ĩyo wagĩa mũrimũ wa mũkingo rĩ wagwatia mwana waku na iria rĩa nyondo nona rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa kũhapenaga nĩ atĩrĩrĩ mũtumia rĩngĩ ona nĩ amenya atĩ na mũrimũ ũyũ no ndehĩtĩkĩrĩte nĩguo athiĩ anyue ndawa nĩguo virusi ciake cicoke thĩ nĩguo ndakahe mwana ũrĩkũ ũyũ ohete nda no rĩu ũgakora atĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmaka kũrigwo atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria kũ gwĩka atĩa no ũngĩndeithia ũgakora rĩu nĩ ũndũ wa self stigma kana nĩ kũrigwo egwĩka atĩa kana rĩngĩ ndekirwo proper counseling rĩngĩ ũngĩ nĩ areyũria atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndaima nyũmba ĩno mũthuri wakwa aumagara ndehera mũrimũ haha nĩ gũkora akĩũria ciũria nyingĩ mũno akahĩtũkwo nĩ time ndarwara nĩkĩ niĩ ndiĩ gũtirĩ waganu njĩkĩte ngoretwo ndĩ faithful kĩhiko-inĩ gĩakwa na no ũkore ongerere nĩ ndarĩ na information niĩ ndakĩmenya ndĩna mũrimũ gwĩka atĩa na nĩkĩo twagĩrĩire tarĩu opportunity ĩno niĩ nawe tũhetwo ya kwarĩria andũ twarĩrie andũ tũmahe information tondũ rĩu twerwo we have to scratch our own back koguo no nginya tũthiĩ itũra kwa itũra
kanitha gwa kanitha mathiko kwa mathiko no nginya ithuĩ twĩrutĩre arĩa mena information kũheana information ĩyo nĩguo ĩkinyĩre kila mũndũ koguo maũndũ macio nĩ maratũma ciana igĩe na mũrimũ ũyũ no hĩndĩ mwana aciarwo na nĩ twamenya atĩ mama wao ararĩ na mũrimũ wa mũkingo rĩ immediately mwana ũcio no tũmũ prevent kũgĩa mũrimũ wa mũkingo no rĩ nĩ kũrakinyĩte hingo gũtirĩ na ndawa icio cigiragĩrĩria mwana ũcio hĩndĩ ĩyo aciarwo immediately twamũ receive nĩ tũmũheaga ndawa na agathi na mbere na ndawa ĩyo nginya hĩndĩ ĩrĩa agatiga kuonga rĩu nĩ gũkora atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa iheo ici gũthira rĩ na tũtirebangĩte rĩ gũtirĩ na ndawa ici ugacoka ugakora kindu kingi ni atiriri riu mwana uyu ri ni turakimũhe ndawa tutiramũthima ithimi itire kuo koguo there are so many things that nidiroria government na andu aria othe marutaga wira kwa field yo ya mũrimũ wa mũkingo rekei turutire Ngai wira ni tondu ni Ngai turutagira wira hindi wahe opportunity handu hakuya mbeca ici uraheo icio ira support kits icio ira support dawa kana ringi ni wakoraga atiriri ati ni twaheo dawa na ni Kenya ni yaheo dawa na ni iraiga ati ni renda kurenga tax thĩinĩ wa dawa ukarigwo niki kirathi na mbere what is going on but anyway nijo ni kuri a lot of policy change irathi na mbere na tukuruta wira ucio niguo wow thank you so much tuna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Jane Nderi agĩthiĩ na mbere na gũtũtaũrĩra ũrĩa mũrimũ wa HIV ũgwatagwo ũrĩa tũngĩgirĩrĩria na ũrĩa tũngĩteithia andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini mũrori wa Kameme TV no nditikiri nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mũcere mwega mũno mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũcere ũrĩa wĩtongoreire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũcere ti ũngĩ nĩ Jamii Pishori Rice mucere wena cama muno mutarariko mwega utangiguconora riria urarugira family yaku kana arata aku ni kuona uyu ndũnyitanaga kaumaga kamwe mucere uyu no korwo ukiwona hari supermarket o yothe ya Naivas hakuhi nawe na tamaka thiini wa mabura maya ma Christmas ma thigũkũ tondu thigũkũ official yambĩrĩirie muthi ari muthenya wa December 1st of December kilo imwe maramĩra 250 kilo igĩrĩ 490 na kilo ithano marawendia 999 be ũngenda gũkorwo ũkĩgũra mucere uyu na gĩkĩro kĩa igũrũ kana ni ogore uhote kwendageria andu aria angi no waraniri na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ogwitwo Alex na namba ya Alex ni 0700 081 115 iyo ni namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice ni 0700 081 115 gwa kahinda gaka tukwamba kuhumuka oro hanini tugicokereria tuthi nabe na kwariria horo wigie ciege maine na murimu uyu wa HIV and AIDS. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada keda cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday.
Na muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Na wogatano tukamalo. tukainĩkĩrĩria wiki in style Thĩinĩ wa Cocktail Friday. we got the juice. nĩ ngatho mwĩrĩri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ndona tuna namba nene mũno ya andũ maragĩtwĩrorera na nĩ mageithio nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Kĩmani kuma mwena wa Dubai arauga thikĩrĩirie mũno na arenda ũtwĩre na tũngĩhota gũkorwo tũkĩgirĩrĩria arĩa matarĩ makwĩgirĩrĩria atĩa. Mwĩrĩri wa Kameme TV gwĩraga rĩrĩa rĩothe wanyona njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ũkamenya ngĩũkĩrĩria no nginyagia ngũhe gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rise no ngũkũhe gift hamper wanjokeria kĩũria gĩakwa na kĩũria gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũkorwo ũkĩnjĩra mũcere wa Jamii Pishori Rise umaga mwena ũrĩkũ Kenya na ndakũhea njo rĩu ũkũndũmĩra nja yaku na rĩtwa rĩaku kũhetũkĩra 0791 084 724 na tafadhali ũnjire wĩ mwena ũrĩkũ. Tũgĩcokereria kwĩ ndagĩtarĩ Dr. Njeri tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya nao ũkoretwo thĩinĩ wa ũkĩdeal na andũ aya kwa ihinda rĩraya nĩ njĩra irĩkũ the common ways cia gũkorwo igĩtambia mũrimũ ũyũ wa HIV? Okay. Yes. Njĩra nĩ nyingĩ iria mũndũ angĩgĩa mũrimũ wa mũkingo kana wa HIV. Nĩ njũĩ Gen Z mararigwo mũrimũ wa mũkingo. No menya twacoragĩrwo nginya billboard mũndũ araihĩtie ngingo. Koguo matingĩmenya mũrimũ wa mũkingo nĩkĩ no nĩ HIV. Na HIV na AIDS nĩ different. Tondũ HIV wĩna virus no hĩndĩ wagĩa AIDS nĩ wagĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ twĩmĩtaga magonjwa tegemezi. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa immunity yaku ĩthĩ. Koguo maũndũ nĩ maingĩ no the highest ni kuonana kĩmwĩrĩ 99.9% ũkaga kumana na kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ na ndũnahũthĩra kinga. Koguo ũcio nĩ ũrĩa mũnene mũno na ũngĩrora kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kisumu, Migori acio othe tondũ nĩo macangĩire namba ĩrĩa nene mũno ya new HIV infection nĩ ũkuona andũ nĩ maronana kĩmwĩrĩ matekũmaka kana ũrakorora mũndũ na maitho mũkonana mũthenya wa mbere na maũndũ ta macio. Koguo kĩndũ kĩrĩa kana ũhoro ũrĩa mũnene mũno ũhanĩkaga nĩ atĩ the first way nĩ kuonana na kĩmwĩrĩ na mũndũ wĩna mũrimũ wa mũkingo na ndũnahũthĩra kinga. Ũhoro wa kerĩ nĩ kũheana thakame kana kũheo thakame nĩ mũndũ wĩna mũrimũ na ĩkorwo ndĩnekwo screening. Sawa no thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thakame utanaheo nĩ koragwo ĩkĩtwo a lot of screening. No hĩndĩ ĩyo kitambo tondũ nĩ kwakĩrĩ na mathĩna maingĩ no wakora rĩngĩ mũndũ nĩ agire mũrimũ ũcio nĩ ũndũ wa thakame. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wakĩo nĩ mwana kũgĩa mũrimũ wa mũkingo kumania na mamu wao hĩndĩ ĩrĩa mamu wao hete nda kana hĩndĩ ĩrĩa araciarwo kana hĩndĩ ĩrĩa arongithio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ twĩtaga andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia. Nĩ ũkoraga atĩ niĩ nawe tondũ nĩ tũhũthagĩra ndawa na tũtirĩ na mbeca cia kũigana tukagũraga 50. Wona twagũraga 50 nĩ karĩkiundi kanini mũno koguo niĩ ngwĩtheca njoke thakame ĩyo yakwa ngũrutĩre wĩthece nĩguo tũkorwo twĩ hai. Rĩu rĩ angĩkorwo niĩ ndĩna mũrimũ wa mũkingo rĩ onawe nĩ wagĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ acio mangĩgĩa rĩ no ngona ndinagĩkũhe thakame yakwa no nĩ wahũthĩra cindano yakwa. Koguo nĩ gũkora mũndũ nĩ ndetheca nĩ ndakũhe nawe wekĩra tũmaĩ na wetheca na ũguo ndĩngĩgĩsterilize cindano ĩrĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ hapenaga thibitarĩ mũno na mandagĩtarĩ rĩngĩ nĩ monaga ũndũ ũcio tarĩ mũhũthũ nĩ atĩ nĩ wakorwo na mũrwaru nĩ ndona mũrwaru ũyũ ũyũ ena hinya ngĩthiĩ kũmũtheca cindano ĩyo rĩngĩ ngĩthiĩ kũmĩikia harĩa hagũikia cindano na niĩ ngetheca na cindano ĩyo na most of the time tukaga hatinĩ mathakame. Koguo noguo no ũgĩe na mũrimũ wa mũkingo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkora rĩngĩ andũ nĩ magĩaga accident na nĩ njĩraga andũ maita kaingĩ ũngĩkagĩa na road accident wĩkore mũtino-inĩ wa barabara
na thakame yaku nĩ yumire kana wekora ũtihangĩtio na thakame yaku ndũngĩmenya ĩnyitanire na ya ũngĩ thiĩ thibitarĩ nĩguo heo ndawa cia kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo na mĩrimũ ĩngĩ nĩ tondũ ndũngĩmenya thakame yaku ĩnyitanire nao koguo maũndũ macio mothe nĩ marĩa mangĩtũma ũgĩe mũrimũ wa mũkingo twende kũmenya the major signs cia mũrimũ ũyũ Dr. Jane atĩ waigua icio ũkamenya nĩ ũgũbatara gũteng'era kũrorwo sawa rĩu ũrĩa ingiuga rĩ thikũ ici rĩ andũ na magĩgĩa mũrimũ wa mũkingo no wage kũmenya no nĩ njĩraga mũndũ kumania na wagĩa mũrimũ wa mũkingo wiki 2 nginya ta mĩeri 3 he tũcaini ũngĩona gacaini ka mbere nĩ kũigua wĩ mũndũ mũnogu ũraigua tunugĩte ũkarigagwo ona ndecocora ona ndanogora bado umechoka kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ ũkambĩrĩria kũgĩa rashes ngothi yaku yarĩ raini teno yaku ũkambĩrĩria kuona tũthundo tũraima tũnyegerera tũraima ũkarigwo tũraima kũ kĩndũ kĩngĩ nĩ ũkambĩrĩria rĩngĩ kuona ngaĩ nĩ ũragĩa ngaĩ nĩ ũragĩa tũmaũndũ ta wĩna homa ti homa nĩ ũraturwo nĩ mũtwe nĩ ũraturwo nĩ joint angĩkorwo ndũrahũthĩrĩte kĩndũ thiĩ ũgathimwo tene na nĩ tugaga atĩrĩ kuma mũthenya ũrĩa wagĩire mũrimũ wa mũkingo nĩ wĩikaraga kĩndũ gĩtagwo window period hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ta mĩeri 3 koguo wahota kwaga kũmenya nginya mĩeri 3 ĩgeka atĩa ĩgathira test cia kawaida no nĩ kũrĩ test ingĩkwĩra angĩkorwo nĩ ũgĩte mũrimũ wa mũkingo kumania na mũthenya wa mbere nginya wa 7 nĩ kũrĩ test ingĩkwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ no cikoragwo cigayanĩtio into 4 koguo cia mbere mũno irio kũmenya rĩ nĩcio ndaiga cia kerĩ ngĩmenya rĩ ngothi yaku kambĩrĩria kũgĩa magata ugakoraga ngothi yaku nĩ iraira ti ngothi ĩrĩa ũĩ na maũndũ ta macio ugacoka ũkambĩrĩria gũkorora tika pneumonia tiki kwĩna tũmaũndũ tũrathi na mbere na nĩ ngũririkana mami ũngĩ akororia na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera ũmũthĩ nĩ gagathiĩ ũgathimwo ũrakorora haha atĩa nĩ tondũ gũkorora nĩ kwa associated na kĩ na no ĩkorwo rĩngĩ nĩ TB na no ĩkorwo rĩngĩ ti TB koguo nĩ cia gatatũ indo cia kana iria ũngĩmenya ndĩna mũrimũ ũyũ tondũ nĩ kũrĩ andũ ona mona sign icio rĩ makoragwo me in denial matiretĩkia nginya igathiĩ igakinya rĩngĩ stage 4 tondũ tũrĩ stage 1 2 3 4 stage 4 nĩ kũrĩa rĩu the mother wa indo ciothe cia HIV ciũkaga ũkambĩrĩria kũharwo na kũharwo gũkũ gũtiratũma ũgakoragwo nĩ ũharĩtwo makĩria ya mweri ugacoka ugakorwo na mũrimũ ũrĩa twĩtaga meningitis wa hakiri ugakorwo ngothi yaku rĩu nĩ yathũkire rĩngĩ na ũkwambĩrĩria kũgĩa cancers any type of cancer no most of the time nĩ ũkoraga cancer ya ngothi kwĩ andũ magĩaga cancer ya ngothi ugakoraga rĩngĩ wĩna TB ya other parts of the body tiga ya gĩthũri no menya andũ matiũĩ atĩ TB no ĩgie mwĩrĩ waku wothe apart from the nails and the teeth ithuĩ tũĩ o ya gĩthũri no ũgĩe TB spine TB brain TB heart TB skin no ũgĩe any other part of the body no ũgĩe na TB koguo hĩrĩa TB yakorwo to ĩrĩa ĩ gĩthũri nĩ yauma yathiĩ nja wa gĩthũri rĩ nĩ tugaga mũndũ ũcio stage 4 na nĩ ũgũkora rĩngĩ nake mũndũ ũrĩa nĩ aruzĩte weight mũno okora arĩ mũndũ mũnene rĩu karigwo na no ũrarĩa nĩ ũrageria kũrĩa rĩu ũgakora mũndũ ũrĩa naona nĩ ekĩrire mĩbuto 3 tondũ rĩu onake nĩ amakire ndaramenya weight ĩno ĩrathiĩ kũ tondũ nĩ ĩrathiĩ ĩpungukĩte mũno koguo those are some of the signs no nĩ njugaga atĩ ũngĩnyua ndawa na wambĩrĩrie kũnyua ndawa tene ũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩa yani wĩikaraga maica ma kawaida na ũgaikara life span ya kawaida kumaanisha ona andũ arĩa matwĩroreire na mena mũrimũ rĩu mambĩrĩria kũmaka ũrĩa gũgũthiĩ na mbere aca angĩkorwo wĩna ndawa na nĩ wambĩrĩirie ndawa na ndwarĩ na sign o yothe it is still okay nĩ kumaanisha immunity yaku ndĩathire thĩ nĩ yacokire nĩ tondũ ndawa iria warĩaga wanyuaga rĩ nĩ ciahũranire na mũrimũ tondũ nĩ twenda gũkorwo tũkĩnyihia namba ĩno ya andũ mongererekete twende kũmenya arĩa matarĩ arwaru rĩ mangĩgirĩrĩria atĩa rĩu rĩngiuga rĩ mwĩroreri witũ na nĩ ndĩreta Gen Z yothe na Gen Alpha na Millennial ithuothe tũke nĩguo tũnyitanĩre ũhoro ũyũ na kĩndũ kĩa mbere njugaga atĩrĩ nĩ kwĩmenya amba wĩmenye no menya athuri aingĩ maigaga angĩkorwo mũtumia akwa nĩ arathimirwo na niĩ ndĩ negative nĩ okorwo nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũgĩa ciana mũthuri wakwa amĩroka tũgathime yakwĩhana atĩa ona niĩ ndĩkĩhana ũguo no ũkore wĩ discordant couple nĩ andũ arĩa ũgakora mũthuri na mũtumia ũmwe na mũkingo ũngĩ ndarĩ
It happens. It's possible na kwina andu aingi muno makoragwo uguo. Na no maikare uguo maisha manene muno. As long as uria we positive ni arameria dawa ciake. Na also ni tugaga atiriri mundu we positive no ahikie mundu we negative. Na mundu ucio we negative ndakage murimu. Angĩkorwo mũndũ nĩ egũthiĩ na mbere kũmeria dawa ciake nĩguo akomie virusi na nĩguo ndakahe mũndũ ũrĩa wĩ negative. Na nĩ tugaga to nginya ũhũthĩre condoms hĩndĩ ĩrĩa wĩna mwendwa waku angĩkorwo nĩ ũrameria dawa na nĩ ũkinyĩte kĩndũ gĩtagwo viral suppression. Nĩ twakoretwo na campaign na nĩ ndirikanaga nĩ ndetĩkĩte leading the country ya gwĩka campaign cia kuga kĩndũ twetaga U equals U. U equals U yegaga atĩrĩrĩ mũndũ wĩ HIV negative na ni arameria dawa ciake na virally suppressed no aikare na mundu wi negative na kila kindu gi sawa. Koguo undu uria ungiuga ni atiriri ni muhimu muno hindi iria uramenya ati wi na murimu wambiririe kumeria dawa ciaku tene. Okay. Watutaurira wega na he mundu ukoretwo haha kiuria he andu uthiaga uguo ugakora ati ni agia murimu ucio ubati guikara ihinda rigana atia maybe ni wa komania na mundu wina murimu ucio o ikaraga ihinda rigana atia ukamenya ati ni wagia na kana no uhote gukorwo ukigiririria. Yes, thank you muno ni undu wa kiuria kiu. No itanathie muno ri undu uria ungigiririria ri ni kuhuthira mubira. Na by the way mibira ni irutaga wira. Na andu aria mega matingiria thwiti kamunyore-ini we ni ndirakuona we ni ugutwika mundu wakwa ni ugutwika murwaru wakwa tafadhali. Koguo ni ndirakwira make sure ni wahuthira prevention ni tondu ni ngiragiriria andu aingi muno. Undu uria ungiuga ni kuri dawa na riu hau ha dawa ni ho tuguka kiuria-ini giaku ni kuri na dawa unginyua ungikakorwo for example ringi ni wakoma na mundu na mundu ucio akudisclose kana wakora ringi ona na dawa kana ona wakorwo atiriri ona dio status yake na ringi ni mugikorire hatika-ini mwako mugikomania kwina dawa cietagwo post exposure prophylaxis. Na post exposure prophylaxis ni dawa iria unyuaga hindi iria wekora mathina-ini ma ati ni wekora ni wakomania na mundu ucio ndumui kana ringi ni wa rape mundu ni akunyita kia hinya na ndunamenya no na maundu ta macio as long as no wathi thibitari within 72 hours na ni njiraga andu ti gwetera 72 hours thikũ ithatũ ithire ukahindeo ni tondu the earlier you come the better things are going to come. Kindu kwina dawa ingi yukite na ni ya muhimu muno na nitukoretwo tukiruta wira muingi muno na ndira gucokeria organization ta LVCT Health maruite bara nene ya ku make sure in the country ni tweka research na twina dawa cia ku prevent HIV na one of that dawa etagwo PrEP. Na one of the dawa area twina ni etagwo cabotegravir. Cabotegravir ni dawa ya kugiriria murimu wa mukingo na ni kuri na to PrEP dawa cia kumeria na ni turi na shindano. Na riu shindano he shindano njeru yukite ati ni uri thecagwo maita meri mwaka no gatuika gutuika wako kugiririo kumana na murimu wa mukingo. No riu dawa yo ri turaiga atiri utiakira mundu ni andu aria mostly me at risk kana mari hatika-ini ya kugia murimu wa mukingo. For example andu aria meendagia most of the time ndio urakomania nao ugakora ati kana ringi muthuri waku ri ndui mithiire yake kana mutumia waku ndoi mithiire yake. Koguo ria ingiuga atiriri mundu ucio uroria ati angimenya atia murimu kana enaguo na ange prevent atia ri. Number 1 angiko kumania hindi amukomenete na mundu ucio within 72 hours tengera thibitari kwi dawa cia guguteithiriria ni ukuheo. No riu angiko ndwathire thibitari na 72 hours ni ithirite meri 3 igithira ni ukamenya kana wina murimu kana nduri. No ungethie thibitari for example the private hospitals ni mari na githimi gitagwo ELISA test. ELISA test nayo ni menyaga thini wa thiku mugwanja kana wina murimu kana nduri. Koguo no wike test icio ciothe menya kana wina murimu kana nduri. Okay, no ataurira wega. Heno horo wigi testing how perfect how accurate are the kits? Ida tuthia nduka-ini tukaguraga kit ugo. I think hindire gidari ha ni deriri andu kuoka kiti kau for your own risk. Thie mucio withime gatwike positive uguruke. No ni ndirakiga ati is a good strategy tondu ni kuri andu mari very stigmatized ati wone kana ukigira ugu thibitari ya HIV
kai ucio ena murimu no riu makona atiri hena hinya muno gukorwo ukiingira thibitari guthie guthimwo riu kit icio nicio kire cietagwo atiriri self test kit self test kit ni githimi ungiota gwithima na ni kuri gia thakame ugetheca ugekira ugathima na ni kuri gia gutumira mata koguo andu ni mendete kiu gia gutumira mata the only issue ni ati ni twakoretwo tukigia so many false positive ama false negative kumaanisha gutire test ikoragwo ya 100% no these particular ones ni jiraga mundu ungigakora for example no tuika positive please thie thibitari ria hakuhi nawe ni to no uthimo no kore ngi wi negative na no uthio uthimo na ikugite negative wikore wi positive koguo ni jiraga mundu iyo ni njira ya dharura ya kumenya kana wina murimu no the best way ni guthio ugathimwo thibitari-ini niguo in case of anything ni uri na mundu wa gukunyitirira ndugagiko nyumba wi ikono kukurugwo kurugaga irio igacura kana ringi mundu wa kuria ugwetereire mukionane hau no atuika positive kana yatuika positive ringi ugakora ringi ona no murwe kana ringi muragane koguo the best way thi thibitari thimoi right kwa kuzuri ndona he mundu roria kiuria kana kissing ni rehaga murimu uyu yeah very important na nikiuria even my own daughter atida akijuria na ni wega twire andu ni tondu no menya generation ino iroka matiathomithirio tore ithu twathomithirio ithu twikaragio thi tugathomithio no riu ni undu ni tuonete ni twagete ukona na effort yo ya kuhe andu information koguo regiuga ri mata onoge kisi mundu atia mata matingituma mundu age murimu wa mukingo na nejiraga andu agikomu ndari na ironda kanua ri you need 7 liters kifuyo kia lita mugwanja kia mata niguo gwatie mundu niguo gwatie mundu murimu wa mukingo no riu nejugaga atiriri rimwe agiko mundu ena ironda kanua that is a very fast way ya kuhe mundu murimu wa mukingo koguo riu no menya rimwe no ahota kuwaga kurora mundu no ngigakora ringi mundu iromo ni ciatukite cina ironda kana kanua kaina ironda hindi yo mundu no age murimu wa mukingo no ngikona mundu healthy na ucio ngi ni healthy ndungikia all right no wageithio ni mundu gitwa Rose Wambui aruga ari tuned muno ni ndageithika muno mora wa Manchester mutonyi we donyi kagenyi mari kumwena wa Sharagita Rose Mombi asanti Peter wa Gashosho Kegumo Mwangaza presenters twi hamwe Stagithenji na mundu retwa Richard Muremi onake akauga mutambo-ini muno na tugagicokia ngatho Dr Jane guku ni undu waku mbe ungikorwo na kiuria o giothe kigemaine na murimu uyu twi haha nigetha gutigirira ati ni twakorwo tugigucokeria tuingire horo wigie ndona mathaa maitu no mathiete muno riria mundu o wothe athimwo na onekana ena murimu uyu I know ikoragwo ri shock nene muno it's such a shock jugaga muthenya ucio ni wa maana na ni kuri andu matari mariganirwo nginya ndagitari uria wa muthimire kana mirango ya thibitari yo yahanaga ate ni tondu it is a big shock it is twende kumenya mundu ucio niki afatie kumenya na ni njira iriku kuma hindi yo wamenya ati umuthi ni ndarwara fatie kuoya njira iriko okay I think undu uria munene muno ungika ni kwiyitikira ni tondu ndungihota ku reverse ithimi icio na hindi ya weyitikira ri nginya dawa ni irutaga wira na hindi ya weyitikira ri ni ukuhota nginya kwirora ukeenda ni to kwi andu meroraga makemena koguo ndu ria ingiuga wa mbere hindi ria wathimwo uhoro wa mbere twikaga ni gugwika counseling twagwikaria thi twagutariria tondu andu amwe ni makoragwo blame kana blame the partner na magakorwo mena mathina maingi muno thiini wa kihiko kana thiini wa relationship yao uria twikaga ni gukwikaria thi tugagutara niguo number 1 wiitikire na witikire kumeria dawa ni njiraga andu the faster weitikira the better your health na ni njiraga andu hindi weitikira mapema na wambiriria kumeria dawa no guhakikishire gutire mundu ukamenya kana wina murimu na gutire hindi ukagia mirimu iria yumanaga na mukingo na gutire hindi health yaku igakorwo thi angikorwo ni ukumeria dawa kumania na muthenya ucio hindi ndambiririe wira thiini wa thibitari cia kuona andu aria mathiriitwo ni murimu wa mukingo ni twahuthagira dawa nyingi muno na rimwe especially tukihe ciana ni ndaroraga na kungi tondu ni ndamenyaga can you imagine urahe mwana dawa kumania na 15 agirire kumeria maita meri muthenya
na oko ni mundu munene na rĩngĩ na TB ugakoraga ni uramuhe ndawa kumania na twendi kindu na hindi maundu ni mari maritu muno no riu ndawa ĩrĩa ikuo nĩ imwe no rameria once nona so thaici maundu ni mahuthu koguo ungemenya wina murimu please etekera guthie through counseling ambiriria ndawa cia ku immediately and things will be smooth and then ndugaikare hau join a support group ni ikundi iria cia andu angi mena mirimu ta ucio ni uthiaga ukaigu ungiona ambiririe 1990 no ramuroro gukarigwo 1990 na niguo thakarite nona koguo ungijoin ikundi icio ri ni heagwo mutisho ukaheo hope no ugakora you are okay. All right. Yeah. Wow. Nwako gitutariria wega makiria na ndirona he mundu ngi gukoretwa kiuria kenda ko ngietha mwirori wa Kameme TV uratuma ciuria ciaku kwetukira ha page ni ya Kameme TV nikio ndirako ngiethana nakio kiuma kiuria kinene ona gutika kwa ihinda riri ndira niguko ngiethana nakio niguo kaige andu aya rimwe marituhagirwo ni maundu ni kaige uria family kana aria mama kuhiriirie moyaga undu ucio so no twende kumenya ithi tufatie gu support ati sister yaku nioka ni wamenye na murimu uyu kana your father your mother tufatie kumahimbiria atia. Thank you muno. No kindu kia mbere ngiuga ni kurikana tene tungemenya mundu ena murimu oke anywe mai kwanyu kiu gikombe mutigakihuthira ringi kana ona aria ikara muroka nginya mukahura ndawa ya munada no ari ngwiciria we nduri wa gicagi ona nduhana mundu wa gicagi ndirairio gicagi twahuraga nginya ndawa ya munada haria mundu aima koguo uria ingiuga kindu kia mbere ri mundu angikoe na murimu wa mukingo ri ndangikugwatia unless maundu maria twaririirie ni ma happen sasa ndungigia murimu wa mukingo ni undu wa kunywa chai na gikombe anyuite nakio ndungigia mukingo ni undu wa kuria na giciko kiria ararite nakio ndungigia kana thabuni uria ethambire naguo in fact HIV virus ya imathini wa mwiri ndi survivaga ni undu wa temperatures na maundu mangi koguo immediately it's out no gukue kuwaga sasa koguo uria ingiuga ri number 1 tutige go stigmatize andu aya na urarwa gikombe gia kioguo ukarora indo iria ku kana ringi kumarugira tukamarugira manyeni maingi